na kĩrĩa marahĩngĩcanĩra mwana na kĩrĩa kĩratũma mahĩngĩcane na makahĩngĩcanĩra mwana rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩtwa wanyita nĩmerĩgĩte kwenda kũgĩa kana na Ngai akĩmarathima nako na kenda rĩ mageka nyamũ ĩyo ĩtagwo scan meka scan rĩ kana gakoneka nĩ kairĩtu wanyita na karĩ ka mbere rĩu makanage gũtua ũũ nyina wa mwanake yes ũguo nĩguo ndũire witũ gegũtua ũcio na hatirĩ thĩna ona hatirĩ mbara na magakĩiguithanĩria gegũtua nyina wa mwanake reke tuge nyina wa mwanake rĩ etagwo Jane Wangui wanyita koguo kana kagĩrĩirwo gũtua ũũ Wangui wanyita mwanake na githeti wa marori mwanake na githeti wa macaba na githeti wa kumira agathiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Southern Sudan athiĩ na kũu magakora jamu ĩrĩa harĩa ni murere rĩrĩa ĩtarĩ yonekana nake mũtumia mũthenya ũcio mwanake atuĩka atĩ nĩguo akũra rĩ ahĩtũka mĩhaka kũrĩa Uganda rĩ watuĩka nake nĩ hĩndĩ ohoka nĩguo akĩhoka kana wanyita gakairĩtu na akĩhoka rĩ na mũrũme nĩ mũndũ mwega nĩ atigĩte nginya na mbia rĩ makeria nginya na sister ciake na mwere rĩu rĩ we no tangĩkĩra mũtumia ũrĩkũ ũyũ tondũ niĩ ndathiĩ thabarĩ na no nginya ngĩrute wĩra na nĩ atumia arĩega maciaraga nomo ngĩrwo muona njerega acha nĩ arĩega aciara nomo wajita wakorwo atĩ muohokera wake nĩ wa raithi ndiaiga ciake nĩ oru aca ndaiga no wĩna mũndũ rohoka nomo rĩ maica maku nĩ mahũthaga matikoragwo toro ũngĩ wa kahiũ wahita no maica makorwo me maũndũ ohoka na ndagĩtarĩ makĩrakaraga mũno kwanja angĩhoka atakinyĩte thibitarĩ ndagĩtarĩ marakaraga biũ mendaga ya tũhiũ tondũ wa tũhiũ nĩ igana rĩa kĩndũ nĩguo ũyũ ũngĩ wa nomo rĩ ona makũrĩhagia mbeca cia maĩ cia gũthambia kana cio rĩagio rĩu rĩ nĩ atumia ega acio makĩhokaga nomo akĩhokire nomo na maita maingĩ ũcio ohoka nomo rĩ in fact the following day rĩ eragwo we mwanake atĩa ainũke na noguo agĩkire tondũ akĩhokire nomo rĩu koguo hatiarĩ na wĩra ũcio arĩ mũnene rĩu rĩ thĩna wacokire gũka mwanake acoka wanyita ngũria nyina etagwo atĩa Wangui Jane Wangui na mwanake mwanake gwĩtwo atĩa Jane Wangui ũyũ agĩkora kairĩtu gaka rĩ arakaheire rĩtwa Melissa Wangui wanyita mwanake ũkiuga ũcio ti nyina nĩ anake arĩega onake akĩocia ti nyina what's in a name yes name is everything rĩu thĩna ũrĩa wagĩire kũndũ kũu nĩ ũrĩa ũtarĩ woneka kana gatuĩtwo gagathiĩ kwandĩkithio hau atĩ Melissa na nyina etagwo atĩa Jane nĩ kana kao ka mbere na reke ngũteithie ngwĩre mbara ĩrĩa endete kũgĩa mũciĩ ũcio mwanake ũcio agĩthiĩte agaikara rĩu ningĩ ngana kũu akamĩaria gĩteta twatarĩ acoka atatũmaga kĩndũ nĩgetha ũyũ acenjie mwana rĩtwa amwĩte ũ Jane ataũ eta nyina yes na nĩ amwĩrĩte akamwĩra tere mwana atuo nyina no mwĩrĩtu nake ndamwĩrĩte nĩ kũgarũra rĩrĩ rĩa gĩthũngũ aca rĩu akorire gagĩtwo Melissa Melissa Wangui nake koe getagwo Jane akĩmũria Melissa nũ akĩmwĩra ici nĩ mtoto wetu akĩmũria ũrĩkũ si ni mama yako Wangui akamwambia mami etagwo Jane Wangui na ndakwĩrĩte mami ũnjĩrĩre mami ũtĩrekana tũkĩiguanĩra ti mami rĩu no amenya kwabocirwo mwana ũyũ acenjio rĩtwa rĩandĩkwo rĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire na atie kũmũnania Melissa mũirĩtu ũcio nake akĩrakara mũno tondũ endaga marĩtwa ma kisasa marĩtwa macio metagwo Jane rĩ na Isabel rĩ ndamendaga marĩtwa mangĩrĩkanĩro macio ndamendaga Jane agatirĩ akĩrĩkanĩro ndendaga rĩu ndendaga macio endaga rĩu marĩtwa mwanake we endaga marĩtwa ma nyina marĩa nyina atuoro ũguo wanyita nake mũirĩtu nake endaga marĩtwa ma kĩrĩu wanyita na niĩ hakwa rĩ rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio rĩ ngĩona mwanake ũcio nĩ egwo kũheo gĩtĩ Kiambu County
Ayo gä karungo ajumbe kå må ndå gwä two rä a matirenda kå muona kå gä tä kä u no aheo mwanake å cio å cio nä mwanake ndakirire na ngä ona we ti mwanake wä na å horo å cio wa gå torio nä atumia nä mwanake strong na nä mwanake angä hota kå ruta mbå ri ciothe cia thuri rä nä aigua aheo gä tä Rwakugiria mwana aheo ritwa ritwa ihinda riria tuli Simon riu me ihinda riria twakoragwo ithuĩ riu tondu ithuĩ okorwo nĩ ritwa mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo no korwo etagwo ro ũguo Simon abatithĩtio ro Simon mũndũ ũrĩa nduĩtwo marĩtwa marĩa ahetwo mothe nĩguo abatithĩtio rĩu ndũngĩũka uge mwana atĩ thaa ici atĩ ndagĩa mwana thaa ici ati angĩkorwo ũraciara mamu wanyu rĩ okorwo nĩ mamu wanyu ũraciara na ũratua mamu wanyu rĩ wagwo gũtua mamu wanyu marĩtwa maya mangĩ ta rĩu Melissa nĩ kuuga atĩa Oteni nĩ kuuga atĩa atĩrĩrĩ nĩ kuuga rĩtwa rĩa kũbatithio rĩ ona ũgĩkũyũ-inĩ maita maingĩ rĩtiarĩ ho rĩrĩa kũbatithio rĩcokaga kũheanĩrwo na gũkũ igũrũ ndirarega no rĩtwa rĩrĩa rĩna bata mũno rĩ aretwo Wangũi ta mamu wanyu no rĩ mwana tarĩ tuge akorwo maciarĩte kahĩĩ getagwo Kamau rĩ ũngĩkora getĩte Snoop Dogg Kamau atĩ nĩ rĩtwa rĩa kũbatithio rĩu nĩ rĩtwa rĩa kũbatithio gũtakĩrĩ mũbĩa ũngĩtĩkĩra kũbatithia mwana Snoop Dogg no mũhakanire mwe mũbĩa nĩ ekũrĩa kĩndũ thikũ ici ndũngĩaga gũbatithĩrio kwĩ marĩtwa atĩrĩrĩ Tiakuria what is a name? It's everything. It's everything in a name. Ona nĩ rĩtwa rĩa athũngũ ũĩnjeni riugĩte atĩa rĩtwa rĩheaga nginya mwana kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ gĩtagwo self esteem thĩinĩ wake nĩwanyita rĩu rĩtwa ndũgathake na rĩtwa na githĩ ndũiguaga mũtuo nĩwanyita okorwo mũtuo wĩtagwo Joseph rĩ ndũmũtue Joseph Kamau simple and clear bara nĩ yake ũratinda ũgĩethera mwana marĩtwa atĩ ũmwĩtage atĩ etagwo Brayban atĩrĩrĩ rĩtwa as long as nĩ amũhe rĩtwa rĩa family rĩa mwĩta mami witũ Wangũi amwĩta ũguo rĩngĩ rĩa kũbatithio rĩ ona wĩra wa gwetha marĩtwa macio ndũkorwo wĩ wa arũme ũcio ti wĩra wa arũme wa gwetha marĩtwa macio ma kũbatithio atĩ gũkorage tũrĩ na rĩtwa atĩ mwana waku akabatithio rĩtwa rĩrĩ atĩrĩrĩ kokĩgĩtĩrwo mwana atĩrĩrĩ ndwĩ marĩtwa matarĩu okorwo nĩ tuge tarĩu okorwo ndĩta marĩtwa marĩa mabatithĩtio kana mandũ marĩtwa marĩa ũiguaga mangĩ ũtoĩ nginya na gũkũ thũngũ-inĩ rĩ mangĩ makĩrĩ ma ndaimono ũgakorwo nĩwe ũkoragwo ehetwo rĩtwa rĩu nĩwanyita ũcoke ũmbĩrĩre mwana waku ndaimono ĩkombũka kuma Amerika gũka kwĩrora kwĩona agĩciarirwo Kenya marĩtwa nĩ magũgũtuĩrio mũno rĩtwa rĩega rĩa ibuku-inĩ rĩtagwo Abigaili agetwo Abi kana Abigail atuo rĩtwa rĩu ũgatagwo kona mĩthiĩre yake na mĩgendere yake nginya arĩ mũndũ mũgima aratembea ta Abigail wa Bibilia wa kĩrĩkanĩro ũtirĩ ikinya rĩake ona rĩmwe wa kĩrĩkanĩro araikara ta Abigail wa kĩrĩkanĩro aikaraga agĩkũmagwo nĩ mũraika ũcio wake nĩ kũrĩa etua Mbũramatũ nĩ gwĩtua Mbũramatũ aikaraga agĩkũmagwo atĩrĩrĩ wĩra wa gwetha rĩtwa rĩa kũbatithio rĩa mwana ti ũhoro wa gwetha rĩtwa nĩ ũhoro wa gũtuĩrwo nyina ũcio na nĩ ũtuĩrĩirwo mamu wanyu atĩke gũciarĩra na gũciarĩra mamu wanyu amwĩta Wangũi no nĩ tondũ we nawe agĩrĩirwo amwĩte okorwo backward thinking yakuga atĩrĩrĩ akorwo araciara baba witũ na baba witũ wĩtagwo Joseph Kimani mwana ũrĩa waciarĩtwo Joseph Kimani that is backward thinking raici nĩ kũroka marĩtwa mega ũramũtukania nĩkĩ na nĩwamenya rĩngĩ guka wanyu kana baba wanyu nĩ agatuĩka ngomi mahayanaga na ngomi ĩngĩ ĩtaramenyeka nĩ yakũ backward thinking ũbataire gwĩciria ũrĩa gũthondeka mbia handũ ha gwĩciria ũhoro wa mwana atĩ nĩ abatithio rĩtwa rĩtarĩ rĩa mamu wanyu athiĩ marori-inĩ aikare na kũu akĩcokagia ngatho atĩ Wangũi mamu wao nĩ araciarirwo tarĩu ũngĩtua mwana waku Trump acoke ũmwĩte Trump Kabugi wanyita na gũtinja mũndũ etagwo Trump ona Kenya ĩno Trump acoke atuĩke ngomi rĩu nĩwona ngomi ĩrĩa ĩrĩmũceragĩra na ngomi ĩngĩ ĩtagwo Kabugi
Nego miroke kaiga Africa bra bra bra. Uhoro wa gwetha ritwa ria kubatithia mwana na ritwa ria kubatithia mutumia aethe oke na maritwa ta matatu kana matano akwire kairitu gaka gaitu Wangui twa muciara mami. Uhoro wa kwecia na maritwa ti uhoro wa atumia. Ucio ni uhoro wa athuri. Muthuri na auga getwo John Odugala kana gatuo Zakari wa Ndaro ti horo wa gucenjia hau tondu wa Ndaro ni agatuika ngomi akagucera mwana uyu na ndungimutua ucio mundu ihinda riu na maundu macio mothe mataimu cio arawiciria ati akiuga arenda mwana acenjio ritwa ri abatire ucio uthira agiciragia uria angithondeka extra money. Ti horo wa extra money uragithondekera mundu gucoka mbie kugio ni ngomi ruraya ngomi etagwo Snoopy Dog. Ukaigwatikana handu ithe wa mundu etagwo Joseph Njoroge Tupac Shakur. Na riu Tupac Shakur ri no ndakuria ngikwira acinwo riria acinirwo arata ake othe mokire makimucumuku atukanirie muhu wake na bangi riu ni ngomi hana ate watua mwana waku uthira ihinda riu areciria uria mwana abatithitio na uria eciria uria angithondeka mbeca ati na nginya athondeke mbeca undu angihota ati muciara mutumia wake next time akigia kana kangi ndako nginya agakorwo ari thabari-ini ici at the table of men. Ucio ni wagirwo kunengerwo nyanja ria ngi agae agirwo kinya no kugaya na neo nyanja at the table of men. No. Yes, simple and clear. Ecirie angithondeka mbeca ati mutumia wake nginya arohoka atari kuo nitondu no nginya athie wira nja. Riu ihinda riu angiciria uria abataire gwiciria uria angithondeka mbeca nigetha akigia kana kangi agakorwo nginya gagituo maritwa macio ndungituirwo maritwa mataramenyeka ni maritwa manako na maritwa macio no ritwa John no ucenjie kana Samuel ucoka ukaigua ritwa riu mwarigua twitwo kana muruguo ni ka mundu kari na guku Faranja koragirie andu 400 riria twitwo Umwita Joseph kana John ukamwita Silvanus kana ucoka ukaigua ati ritwa riria gatuitwo ni ka mundu gatura akanyitaga mburi na gukora ndani na wa mutua arigagwo roho ciena gwako na mburi ikamukenia arutite ku atari mundu karia twitwo na gukora ni gokaga kumucerera twaririe kwithukira 20014 unjire kana muthuri ucio ni ahitirie muno ni kuga mwana acokio ritwa ria nyina muno akikorire ni utwireirwo getirwo gwaciarirwo mamu wanyu Wangui niro kigio kiriku kingiragia andu eto Melissa ti mami mami etagwo Jane Wangui eto Melissa ucio ti mami meja mungu kanake ni thaa cigana etigarĩtie ndagĩka 27 tũraria ũhoro wa thaa ĩmwe nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ ningĩ Thomas Simon na ningĩ twokata tũkĩhũmũka.